Ikarathe. So, if you have Gen Zs in the house, say amen. Oh, cool, man, cool. So, if you're a Gen Z, say amen. Aye. You are not Gen Z. How do we get Woko? Gen Z, hoye. Haya, haya, haya. Nito mwendete. Kaya romo hitha. Na mweke wega. Nikuri hindi ahoreria macini tufataraga activity cia kiroho niguo maundu magire guku physically. Nikuri hindi ngituhanaga ta turaroga no nikuragura thiini wa roho tondu kwi hindi maundu Ngai igaga kando ambia marunge na marungagirwo bururi wa roho. Undu wothe urona ukihanika guku thi wambitie kurungirwo roho-ini na riu no kuroragira ihinda iritu. Ihinda riri iritu nirecenjagirio roho-ini rikanjia kuhutha guku thi. Mwathani arogocwo. Kiugo kia twathi guthoma ni kiugo direct, very prophetic. Wekio ewe ge personally. Mwathani arogocwo. Ani mokuga amen. Mokuga amen. Mokuga amen. Isaiah 49 verse 19. Twathoma wakorwo ni giakue tigana neighbor ukaiga amen. Kiugo kia Ngai ni kuoya ukioyagwo. Ati ciana cia Israeli citiamenyire hindi yao ya gucererwo ni tondu maikarite macumbaite. Ngai erite ciana cia Israeli ningamuruta bururi wa ukombo thutha wa miaka 400. Enyu raigua thutha wa miaka igana 400 ni mukwaria thutha wa miaka igana 400 thutha wa miaka igana 400 niguo erite Ibrahimu ciana ciaku ni igathie bururi wa ugeni me ngombo no ningamagira thutha wa miaka 400. No miaka 400 igithira magicoka magithie ngithate mari o ukombo-ini. Ngai ndaigite 430 aigite 400. No ni tondu matiamenya magithie na mbere na guikara ukombo-ini no turi ukombo-ini na Ngai ndaigite ni wathira no uri thiini waguo. Musa agitumwo athire maikarite miaka 430. Miaka 30 ucio ni mundurume mugima. Mwathani arogocwo. Amen. Enyu raigua no wikare ukombo-ini no ukombo ucio wikarite tondu ndui ni wathirire. Nie ndirariria mundu wi guku ukiritie ukombo wake. Ngai arokugaruraniria na arotuma kuu guothe uturaga ukombo-ini ukinye muthia githomo-ini giki. Yes. Akone giakuga amen. Amina. Ni kuri mundu ugikara ukombo-ini makiria maharia eritwo. Maandiko marigatirire Danieli ni guthoma thomaga mabuku ma munabii agikora mari maikare Babyloni miaka 70. No agithie guthoma ri akoria maikarite miaka 75. Miaka 5 ri ndiariho Ngai aigite 70. Ni kuri na andu ma overstate handu hamwe. Reke njiguithanie na andu acio. Hena andu maikarite handu hamwe hatacenjagia. No korwo ni hathirire tene ni wikarite ho na Ngai ni athire. We ni waracokerwo muthenya wa umuthi. Ngai arokuruta ukombo-ini ucio. Amen. In the name of Jesus. Oh yes. Amukira neema iyo. Amina. Ya kuma ukombo-ini uria wothe ucereirwo thiini waguo. No waigire we guturoriraga. No waigire ati we gutura wi ngombo. Mwathani arogocwo. Amen. Riu tugithoma kiugo giki ndikiracenjeria mundu wothe urarigwa ndi mucerere ha. Ona we ni wiguaga atiriri nyumba yo ikaraga tio. Singo. Ona ni wigu Singo. Roho wa singo. Ona we mwenyewe ni wiguaga biashara yo yakwa ndithiaga uria yagiriire. Tio.
orona hakiri cia kwa iria njikiraga wira-ini na mucara uria nyonaga itiganaine ndutaga wira wa njogu no ngarihwo mucara wa muthwa akoroga gutwika uguo Amina. we ndio kwamukira raiti yaku Amen. eroco ngige ameni Amina. can you imagine urutaga wira wa njogu no mucara wamukagira wa muthwa ucio ni ukombo Muru. ugari ndawe yaura Ni dawe yaura. ni ndaurega Daurega. ni ndarega ruti matuko maria ati twetagirira cabaci ndithemba kana kwina occasion ruti riria twigaga ati nyama inungaga kwa mbari ya fulani aca riu ni kurokera bacon ruti matuko maria twarwagira mikuro rucini na cai riu ni matuko maria ati nitwamenyire Ngai witu na nitwine ithe witu na muciari ni aheaga mwana gia kuria Oh yes. gia kunywa na gia kwihumba na handu hega ha gukoma ona tutietangaga ni kumuria tuhe gia kuria to nitwine muciari no aritwe No ginya. Amen. wendo wa muciari umenyekanaga ni kuheana gia kuria gia kunywa gia kwihumba na ha gukoma. Oh yes. Ekoro icio ciothe itithiete wega ndagucokia rwendo-ini rwa Ngai Amen. umenye rwendo rwa thoguo Oh yes. ni urie wega unywe wega na wihumbe wega Uikare wega. mathenya rogoco. Amen. riu ti riria wetagirira njuiri ni imbarute ugathambie wikire aca riu ti riria wamwiraga ati turia tukuru ri turaturine amugera neema ya rwendo rwa thoguo. Can you imagine God is your father, he should provide ona ndubati kumuhoya. I don't remember the last time nderire Ngai he gia kuria akiri baba ni abatie kumenya kiria nguria gutire mwana ukirie rucini kwira nyina kana ithe ati woi ndakoya ohe breakfast Hakuna. hapana bokeraga nginya na bara nasikia njaa ndarenda kumenya kana no gutwika mugate akurie wait uthamaki wa iguru uhana ta ciana uguo cietikitie ati muciari niwe kumahe ona ndahoyaga amukira neema ya kuria wega Amen. na kunyua wega Amina. na kwihumba wega ona guthiaga cikaro njega. Amen. Ohoro wa mukawa wa hagi karutigana naguo ti handu hena standard ohoro wa vioski ohoro wa gucemanagia nayo rugamite ha mutura ati bishop mwathanya rogoco nguguthe makofi thi handu mukawa uracavwo na thani urerwo atiriri ino ni African sausage no mutura uria no service ino raheo ri ni kindu smart ni kindu kihariri kweli mwana wa muthamaki kuriaga ovyo amukira neema ya maisha mega. Amen. We amukira rwendo rwa thoguo rwendo rwa thoguo ni gukwe the best life. Amina. The best and also get the best meal the best clothing the best kind of life. Na riu hodenda twitikanirie ohoro wa kigo giki Isaiah 49 na twathoma waigua negi aku kaiga imeni na twambiririe ni gukorwo ha uhoro wa kundu gwaku kuria kwanangikite na gugakira ihoru na tuguthire mutaratara na ngwicie gikuyu rimwe nikirituhagira andu. I will have to explain kana twikira githungu we thoma na gikuyu gwikirwo githungu no problem ni undu wa Gen Z ni gukorwo ha uhoro wa kundu gwaku kuria kwanangikite na gugakira ihoru for your waste and your desolate places na uhoro wa bururi waku uria unuhitwo ri kuria guothe
nyohetwo kuria maundu maku mathukangitio ri kuria hao ya benda tirire hao wa maundu maku maria mathukangie ri hao wa sikro ciaku biashara ciaku iria thukangie ri inyo raigua hao urera horo wa situation yo hao wa kiuragirira hao waku kumitiri ati gwaku ginya gutira iguano ri ti-itherũ bũrũri ũcio nĩ ũgakorwo ũnyiheire andũ arĩa maũtũũraga. Athikĩrĩria, nona hau hathũkĩte, thutha ũyũ nĩ hekũnyiha. Twarĩkane o rĩu waigua nĩ gĩaku ũgaiga imeni. Nona hau honekanaga tata harĩ no tũũro. Nona thutha ũyũ nginya nĩ hekũnyiha nĩ tondũ ũrĩa Ngai egũkwaramia. Reke thimo no wa praise team no ko nĩ mekũnyita haraka na ndĩrenda gwĩtĩkia inyuĩ mwĩna mĩtugo mĩega. Now kĩrathi gĩkĩ muge imeni taigue for your waste and desolate places and the land of your destruction kũu gũthũkangĩtio your land of destruction shall even now be too narrow. Kũu nĩ gũkanyiha inyuĩ mũtũũraga kuo. Ndĩratangatha gĩthomo-inĩ kĩũkĩ harĩa hothe ũthũkĩirwo nĩ mahinda Ngai arogũtheremia nginya anjie kũnyiha. Shall even now be too narrow for the inhabitants. Gathira mbere. Nao andũ arĩa marĩaga bũrũri waku ta makũmeretie magakorwo na watu arĩa marĩaga bũrũri waku. Can you imagine nĩ kũrĩ andũ matũũraga ho wĩho no nĩo marĩaga bũrũri waku, nĩo marĩaga mũgate waku ta makũmeretie. Niĩ ndĩrenda andũ mangĩrakara mũrakarĩre wĩho. Yani kwĩna andũ nĩo marĩa wĩho wĩ muoyo no nĩ kũrĩ arĩa marĩaga waraho. Nĩ imagine wĩ muoyo we ndũrĩaga, nĩ kũrĩ arĩa marĩaga bũrũri waku makahana ta makũmeretie. Tathoma hau. Nao andũ arĩa marĩaga bũrũri waku magakorwo ta makũmeretie. Imagine, yani we nginya nĩ makũmeririe kinya we. Ndĩrenda ũndũ mangĩrakara hanini haha. Yani kwĩ mũndũ no thũgũnaga kĩrĩa gĩgũkoniĩ. Ta imagine oro nawe rĩ nĩ ta akũmeririe. We nĩ wameririo o ũrĩa marĩaga bũrũri waku rĩ onao nĩ makũmeririe. Hao ũhoro wacio rĩ magakorwo maingatĩtwo makora haraya nawe. Hao ũhoro wacio rĩ they shall be far away. Ndatangatha gĩthomo-inĩ gĩkĩ acio othe marĩaga kĩrĩa gĩgũkoniĩ twamaingata haraya nawe. Amina. Andũ acio nĩ twamanyita twamathamia maime bũrũri witũ kĩũmbe twamatwara kũndũ kũraya getha ithuĩ twĩyũkĩrĩrie. Angĩkorwo nĩ gĩa kuuga imeni. Amina. Nĩ marĩte ihinda iraya, nĩ marĩte biacara yakwa ihinda iraya twamanyita twamathana. Aca ndawa yao rĩ nĩyo gũthamio. Nyita thũ icio nĩ twacitha. Aca we want them very far away. No na andũ acio no ngĩtinda ũkĩmahoera matigatiga kũrĩa. Ndawa yao nĩ gũthamio. No na mũciĩ waku ũkagĩa thayũ mathama. No na gathuri kau gaku mũkaiguana nako mathama. Ndagweta ha mũthuri gwa gĩtuka nĩ magĩthame. No na biacara ĩyo ĩkwagĩra andũ acio mathama. Angĩkorwo nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga
na niĩ ndatangatha bũrũri-inĩ wa roho. Oh yes. Arĩa marĩaga mbeca ciaku nĩ twamathamia. Arĩa matũmaga kĩhiko gĩaku gĩtigakorwo na thayũ nĩ twamathamia. Oh yes. Arĩa magiragio promotwo. Arĩa magiragio promotwo nĩ twamathamia kambuni ĩyo. In the name of Jesus. Oh yes. In Jesus name. Ndakwĩra maũndũ mangĩ makorwo mahana tarĩ kũragũra tũraragũra. Ndawa ya gũthondeka maũndũ nĩ kũmathondekera kĩroho. Niĩ ndona andũ acio magĩthama. Amina. Ndona andũ acio makiuma kambuni ĩyo. Nĩ magirĩtie tũrĩ ihinda iraya. Matũmaga tũtikamũkĩre mũcara witũ. Niĩ ndĩrenda andũ mangĩrakara haha ũũ. Nĩgĩkĩra tũmũikĩrĩte andũ maku. Kana kũrĩrĩrwo. Hena ndeto haha. Aya marĩrĩirwo nginya kũmerio nĩ marĩa merie. We wĩ mũrĩrĩre. Nĩ kwĩ andũ magiragia wamũkĩre mũcara ũrĩa ũbatiĩ kwamũkĩra. Ndũngĩhana ũguo. Nĩ ũngĩrĩ kwaku nĩ kũngĩrĩ kwegega. Nĩ ũkĩamũkagĩra ga payslip kegega. Bank account yaku nĩ ĩngĩrathoma ka digit kega. Yes. Nĩ ũngĩrarĩa kĩrĩa ũkwendaga ti kĩrĩa kĩho. Nĩ tondũ Ngai nĩ akĩrahingia merirĩria maku. Ha ũhoro wacio rĩ. Maandĩko maiga marothama. Amina. Nĩ twathamia acio magiragia kwanyu mũiguane. Acio magiragia warie na brother ciaku na sister ciaku. Acio magiragia mũiguane. Nĩ twamathamia. O kũrĩa megũthiĩ tũtikwenda kũmenya. No ĩkorwo nĩo thayũ nĩo matumaga thayũ. Yes. Nĩ twamathamia. Maandĩko mariga nĩ wega mũndũ ũmwe angĩkua ithenya rĩa aingĩ. Kwĩ mũndũ ũmwe ũngĩtũra handũ anyariraga andũ. Nĩ wega angĩthenga andũ matũre na thayũ. Amina. Nĩ twamathamia we. Ĩkorwo nĩ tũratĩkania uga amen. Amen. Hari andũ mangĩtũra muoyo ndũgatuĩka promoted. Ore. Tathoma. Na rĩrĩ. Twĩ mũhari wa kĩ? Wa 20. Na rĩrĩ. Ciana ciaku iria waciarire we mũrindũre rĩ. Nĩ ikoigira kahora. Na rĩrĩ. Ciana ciaku iria waciarire we mũrindũre rĩ. We mũrindũre. The children which you shall have after you have lost the other. Nĩ ikoigira matũra-inĩ maku. Tathikĩrĩria ciana iria ciothe wagĩire rĩrĩa wĩ mũrindũre. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũrindũre. Nĩ ikoiga atĩa? Nĩ ikoigira matũra-inĩ maku mũndũ o mũndũ atĩrĩ. Bũrũri ũyũ nĩ ũtũnyihĩire mũno. No na kũu wagĩrire ciana na mathĩna. No na kũu ũtũrĩte ũrĩaga thĩna na bamĩrĩ ĩyo. Ũrerwo o hau ũthomithagĩria ciana icio na mũng'eng'ano hakuhĩ wĩrute rũa ũrwanĩke. Nĩguo mone mathomo. No na hau ona ti wokoiga ciana icio rĩ nĩcio igakwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ haku nderu nĩ ũrĩa tũtheremete. Kenjariria me mwena ũyũ. No hau ona ti wokoiga nĩcio ciana. No rona kinya icio ciana ciaku nĩcio igakwĩra atĩrĩ mami baba harĩ haku nderu tũtingĩiganĩra nĩ ũrĩa matheremete. Ona wakorwo wamacenjia hĩndĩ ya mũrindanio acio nĩ magatherema. Ndĩrarĩria njiarwa cianyu orona inyuĩ mũtarĩ mũragĩa ciana orona inyuĩ mũretwo me yuthi nĩ mũkagĩa mĩciĩ ciana cianyu icio rĩ nĩ igatherema nginya imwĩre haha nĩ haku nderu. Ndĩrarĩria nginya arĩa me muoyo marwaramĩrwo nĩ mahinda marwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Amina. Tathi na mbere. Ketucokere hau. Ĩte ũcokera. Na mbere. He handũ haiganu ha gũtũra. Hĩndĩ ĩyo ũgakĩĩra na ngoro yaku atĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ũkeĩra na ngoro yaku atĩrĩ. No wakĩnjiarĩire ciana ici kuona atĩ kuona atĩ nĩ ngwĩrĩirwo nĩ ciana ciakwa ngatigwo ta ndĩ
thata nĩ ngwĩrĩirwo nĩ ciana ciakwa ngatigwo ta ndĩ thata. Tathie kiugo gwa kiugo Boni ahorera thabo horere ati ciana icio ri basagithita duhe Boni mai ati gutengera hena ndimu no koroni memero ti miega. Now ciana icio ri Boni meria mai ciana icio ri Boni meria mai no ameria ĩ ndĩ sawa. Ati we nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ no hete ciana ta ici no wanjiarĩire ciana ta ici no njiarĩire ciana ta ici tondũ ni arĩa njũĩ nginya makorwo mahana ta marĩ akuo. They are very useless. Yes. No kiti akamaciara aya mambĩtie kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Uguo nĩguo ndĩratangatha gwaku gũtuĩke. Amen. Nĩ ũkwanjia kũrigwo ciana ici no ũramarathima. Ndĩrarĩria andũ mena ciana gũkũ nĩ magakũrĩa no kũrega no hete ciana ta ici tondũ ndingĩkĩyũria no ngũra ciana cingĩtonga ũũ. Niĩ ndingĩkarota atĩ ciana ciakwa no ithereme ũũ no njiarĩire ici tondũ nĩ arĩa njũĩ korwo mahana ta marĩ akuo. Ũhoro ũcio ũrotonya kwanyu. Amina. Amũkĩra neema ĩyo. Nona ciana icio matuaga itigatuga kĩndũ Magai no igatuĩka mano igatuĩka nona mbarĩ ĩyo yũragio nĩ kĩkiga kĩngiuma kuo nĩ gũkoima kĩndũ kĩega. Amen. Ciana ciaku itigatuĩka bure. Ati mbarĩ ĩrĩa ati mũndũ ũngĩtuga kĩndũ kũu nĩ gũgatuĩka na ngatuĩka mũcangi kũndũ guothe. Ningĩ ciana ici nacio no wacirerire atĩrĩrĩ githĩ ndiagĩtigirwo ndĩ o nyiki. Githĩ ciana cio ona ndimenya kũrĩa mathire githĩ ndiatigirwo ndĩrĩ o nyika. Ciana icio na itingĩndeithia no maciarĩte rĩngĩ. Ici nacio rĩ nĩ ciana kũhihi. Ciana ciaku igatuĩka kĩriga tondũ icenjetie ikagĩrwo nĩ mahinda. Jehova Ngai ekuga ũũ. Ekuga atĩa? Atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ rĩ nĩ Ngai. Ndũrĩrĩ rĩ nĩ ngaciambararia guoko gwakwa kwa igũrũ njoke hande kĩbebero gĩakwa kĩonwo nĩ andũ a mabũrũri. Ekĩra verse 22 na gĩthũngũ. Ekĩra gĩthũngũ verse 22. Ondũ Gĩkũyũ rĩmwe nĩ gĩthiaga gĩkaritũhĩra andũ. Then shall you say thoma gĩthũngũ kĩrĩa Boni kĩrĩa. Then shall you say in your heart who has begotten for me this since I have lost my children and I am desolate, a captive the mateka and a moving to the fro to and fro and moving to and fro and who has brought up this? No, behold, I was left alone. I was left alone. I have been living a lonely life, struggling, captive. Where had they been? Where have they been? Matorako. 22. Thus says the Lord. Hĩndĩ waigua atĩrĩ nake Jehova thutha wa gĩkĩro gĩaku gũtarĩrio rĩ maandĩko namo makaiga nake Jehova ekuga o thus says the Lord. Behold, I will lift up my hand to the Gentiles and set up my standard to the people. And set up my standard. I'll set your standard. Ona kodwa le kirathi rĩ nĩ Ngai ũraiga atĩrĩ nĩ ngũgũcenjeria standard ya mũtũrĩre. I'll set up a standard. Amũkĩra standard ĩyo kuma rĩu. Yes. Niĩ ndĩrarĩria andũ me gĩthomo gĩkĩ. Oh yes. May the Lord change your standard. Yes. Ngai arokũruta gacaki kau kahunyũku agũtware handũ hangĩ hegega handũ hahana rĩtwa rĩake. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. May the Lord change your standard.
Na tukanaiga na standard imwe. Yeah. It is from this glory to the other. Hallelujah. Amen. And they shall bring your sons in their arms. Na Gentiles. Dorere. Ndio magoka makuete ario aku na ari aku. Gayaro tumana. Ciana ciaku cigie na andu mekumakua. Amen. Niguo makinyange na ihenya ri. Ngai egutuma andu mena hinya wa kumakua. Amina. Ndio maundu makiroho makao mahara tari urogi. Can you imagine ati matirabatara ngari? Marabatara tu andu mena hoti wa kumakua. Moke mamakuite na moko mao o ene. Kuri andu megukua mirigo ya ciana ciaku. Amen. Ndi kuri andu ndenda gukwira u ciana ciaku ciguka na riri wiho nginya urage no ciarite aya riu. Amina. No ciarite aya. Aya matendero. Ndona ciana ciaku ikiagirwo ni mahita. Ndataburukia hinya wa Ngai. Orotonya kuria guothe ciana cianyu ire. Amen. Ona meyuthire twina yo guku. Ngai arotuma andu. Amina. Akumukua. Oh yes. And your daughters shall be carried upon their shoulders. Oh. Ciana cianyu cia tuhi igukuo na moko. Ngatuhi tutitwaragwo wega hindi ciothe. Tuhende tuikaragirwo muno. Na wairetu magako bakuetwo na ciande. Yes. Ndiamenya kire gitumaga ningi yani nginya Biblia no yahinyĩria boy child. Ati tuhitwo anyu tuka tukuetwo na moko. No wega to no tukue. Ati kuyuthiriria. Na wairetu ndini kikituma maheo. Mathaithwo guo. Makuo fifi ndege. Na wairetu moka makuetwo fifi ndege. Oguo mandiko moigite koro twika guo. Amina. Airetu murokuo fifi ndege. Nginya iretu rabe uko mutunguga ameni. Nginya kigo kia Ngai gikihituka. Ari othe maikarite matari na mawira. Ngai arotuma andu majie kumukua. Hallelujah. Mandiko marigatira tomo iretu muratira kuona moko. Ndio kugenda mundu uri kuragia ukiriria atia. Niki urenda kuria. Kaona tari maheni. Nikumenyera kwaga kurio. Tikado lile raji. Ni ndatangatha neema yo. Amen. Ngai arora andu mena hinya megukua your sons and your daughters. Oh yes. Dogo strago na kumathomithia macoke matuike atuhu. Twacenjia githomo-ini giki. Amen. Ciana citu ona cienini ni cikwanja kuoywo ni andu. Oh yes. Meko matua kindu. Murigo ucio tweherere. Nĩ mwana waku nĩ ekuona wega. Amina. Arĩ rũgamaga kaiga poem ĩmwe ĩkamũtwara rũraya. Nĩ kũrĩ andũ mekũmakua. Arĩthiaga ũguo kuonekana gatagatĩ ga ciana iria ingĩ rĩ. Gaka nĩ ka mwanya. Gaka nĩko tũkuoya. Ti kwenda kwao. Nĩguo kwa Ngai twatambũrũkia. May the Lord change their standard. Amina. May the Lord change their standard. Oh yes. Ndũkona ciana irakũrĩria, ũkona ciana irakũgegia. Oragia aya naori. Niki kia magiriro u. That says the Lord. Te Ngai ni egutuma andu acio. Maroka njira ya kwanyu. Amina. Matikuhitia njira ya kwanyu. Matikuhitia njira ya kwanyu. Tuthi the other verse. Tugire ha twina ndeka twendi riu nga twiyathate. Verse 23. Athamaki rĩ nĩo magatuĩka Thikĩrĩria. Hati andũ ordinary maroka. Nĩo magatuĩka ta mathoguo athamaki rĩ nĩo magatuĩka ta mathoguo gũgũkũrĩra. Ndũkĩra gĩthũngũ we. Nĩo magatuĩka ta mathoguo gũkũrera, onao atumia ao matuĩke ta marĩ
anyukwa agukurera. Ando ya John yeta githungu karikio maranyita. Athikiria haha boni. And kings shall be your nursing fathers. And their queens. Aya, raigwa riu ni maraigwa githungu. Thiku ici kanitho no wa githungu. Kana kanega cenjetie. Ino niguo. Ate. Kana mataigua githungu ni bathire. Gutigiro aria maigua githungu. And kings aya ti andu ordinary, ni andu me no hoti. Ngai ni ekomainamia. They will become your nursing fathers. Amen. Kings will be your nursing fathers. Yes. And they are queens. Yes. And they are queens, you are nursing mothers. Your fathers. Asio atogeru metagwo queens. Atumia athamakire ona one megotika nursing mothers. Wendo kama kioneke mundu gegwikira murigo waku. Yes. They shall bow down to you with their face towards the earth. Imagine. Ni wathamaki no moka hari were they will bow down. With their face. Amina. Oh yes. They should bow down and come to your level and then raise your standard. Oh yes. Amina. No kinyagia mainame moke kinya hari ori niguo mokire nawe. Oh yes. Amukira neema yo. Amina. Acio meno oti ucio ne mekoinama moke gicagi kiu kianyu. Oh yes. Adeiga ne mekoinama ugo nawe no kinya mainame. Oh yes. Ngai ndagai iguru okeke maundu ekuhuthira andu gwika maundu. Oh yes. Ngai arokuinamiria athamaki me iguru getha moke kinya hari ori. Oh yes. Makuwe kiwango. God will change your standard. Amina. Aikoro ndira me anyara cenje uga amen. Amen. Iro cio ngindi haha ni amen. Haha ni amen. Haha ni amen. Ni tuikarire kama muno kibagare githogoro. Ni imagine maritwa mangi ona ndungeda kinyogori karima mutiume mukuru kwa jenga nyodia wetho ndaka marakara na andu biu umenye gate ni imwe gate ni imwe guku tukuigwa mukayo ati ugire nyondia they shall bow down to you. Yes. Amen. Amen. They shall bow down to me. They shall down. They shall bow down. They shall bow down to me. Oh yes. They will bow down to me. Nani nikio ndakwira kuria andu Ngai egwikira wendo ndukamakio nio ririkana werirwo they will bow down. Na ndonero ni garagaria ni andu abata marabau ona garagaria rabau ehera todo rero ni kings na atumia and queens. Yes. Ndomukire neeme we. Amina. Acio no mangi gucenjeria muturire. No kinyagia Saul aktonywo ni ngoma mwanake wiruru wetagwo David uhuraga ngita gutwike noyo ngimikunya ngoma ciume mwanake arutwo ruru areho Paris akunyage ngita no ni standard ya cenjerio. Amen. Amukira neeme yo. Amen. No na kiu wigwika nikirabatarania Paris. Oh yes. Nawe wikare wega. Hena arato kurehero megukue a standard. Amen. And you shall know that I am the Lord, for they shall not be ashamed that wait for me. Ni tondu aria othe manjetagirira ri gutiri hindi magaconoka.
nduguconorwo ringi nie ndaiga nduguconorwo ringi amukira neema iyo we nduguconorwo. The Lord will raise your standard. Verse 24. Atiriri aga mundu angikorwo ari njamba iri hinya atunywo indo iria atahite, ona kana andu aria manyititwo makorwo ho makohwo he kihoto mohorwo. Athikiriria kae njamba igitunyagwo indo iria igitahite. Aya ni andu aria ukoraga atiriri wari kindu no nduri. Ngai ororia anga njamba ndigitunyagwo kiria yatahite ugatigwo na uira wati ndai na biashara njega igithira we no kuga ugaga ndekaga anga njamba ni tunyagwo ni tunyagwo no gakora nduri kindu no Ngai nyaracenjania maundu mau agucokerie hinya ucio wari ria wekaga. Ngai amukira neema iyo. Amen. Amukira neema iyo. Anga kinya mundu muohore ni agituikaga wa gutekwo nyara. Anga ni agituikaga migwate. We muohore no we munyite migwate. Uguo ni kuga atia? We muohore no we munyite migwate. Mundu munyite migwate ni akorwo we muohore. No rero we muohore no we munyite migwate. Ni ndimwirire no ukorwo wikarite handu ukiritie mahinda maria wabatie guikara. Ukorwo we muohore no rio migwate-ini. Ngai arokurikana githomo-ini giki. Amen. Kuria guothe mwacereirwo migwate yothe mwanyitirwo. Oh yes. Ngai maundu macio mothe marogwa githomo-ini giki. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Ndurikagie verse yo tuhike githomo no riri Jehova ekuga u ekuga atia atiriri ona cio njamba iria ire hinya ni igatunywo andu acio aria cioete ona aria matahirwo ni aria me ituanda ni makahonokio nigukorwo nie ngahurana na mundu uria uhoranaga nawe nie ngahurana na mundu uria uhuranaga nawe na ni ngahonokia ciana ciaku yes verse 26 lekeria hau nao aria makuhinyagiriria ni ngatuma marie nyama cia miri yao o ene aria othe makuhinyagiriria magatinagia kinuku magikarangaga. Ndimuri uhoro Yohana orogi nona ria ngeyoka kugarurania atumaga acio marakuhinyagiriria ri manje kwiria o ene. And I will feed them that oppress you with their own flesh. Ari othe maramuhinyagiriria mekwanja kuria nyama ciao. Amina. Mekwanja kuria miturire yao o ene. Twambiririe na kwirwo atiriri maturite mariaga bururi witu riu matikuria nio mekwiria ni ndoiga amen hakwa. Amina. Ni matiraria bururi wakwa ringi nona tunwa tu twao tukuria nyama ciao eko ni uretikaniria na niuga amen. Amina. They shall eat their own flesh. Yes. And they shall be drunk with their own blood. Hey. Thakame yao ri nio mekunyua matire nyua mai magwakwa. As with sweet wine, and all flesh shall know that I, the Lord, am your Savior. Na yothe rinacio meciria we muhinyiririe ri ni mekumenya ati Jehova niwe mukuhonokia. Amina. Niwe mugukori ucio munene wa Jakubu. Amukira neema iyo. Amina. Amukira neema iyo. Amen. They will eat their own flesh. They will eat their own flesh. Amen. Hallelujah. Amen. Guoko gwaku kuonera iguru uge mwathani ndetikira uge wako. Mwathani ndetikira uge wako. Ndetikira uria wanjira. Ndetikira uria wanjira. Ati nie muturire wakwa. Ati nie muturire wakwa. Na bururi wakwa. Orona bururi wakwa. Ndugucoka kuri iyo. Ndugucoka kuri iyo. Ni aria mathuire. Ni aria mathuire. Orona njiarwa ciakwa. Orona njiarwa ciakwa. Ni kwagirirwo. Ni kwagirirwo. Ni mahinda. Ni mahinda. In the name of Jesus. Amen.
Jeremiah 23:29. Tuthomo muhari ucio mwe tuhige githomo. Athani matengera. Jeremiah 23:29. Tuthome kiugo ki hau na keno kia bara tondu andu aya matangiingatwo tuona matingithie. Andu no mathamirio na guku rodua tuone thayo. Imagine he mundu ikaragira ka promotion gaku no athamirio o promoto. Nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ Jeremia 23:29. 23. Tathoma 29. Sorry. Jesus Christ. Jesus Christ. Is not my word like a fire? Gĩkĩ nĩ kĩũria. Is not my word like a fire? Tuthome Gĩkũyũ. Githĩ ũhoro wa Jehova. Githĩ ũhoro wakwa ndũta o ta mwaki. Nĩ kĩũria Boni ũria. Githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ o ta mwaki. Ũhoro wakwa kaumĩte kũu Boni. Githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ ta mwaki. Kĩu nĩ kĩũria ũrorio. Nĩ ũyũ ũguo. Nĩ ũyũ ũhoro wa Ngai nĩ mwaki. Mũtiracokia. Nĩ ũyũ ũhoro wa Ngai nĩ mwaki. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, says the Lord. Nĩ Ngai ũroria kamũtoĩ mwena ũmwe wa ũhoro wakwa nĩ mwaki. And like a hammer that breaks the rock in pieces. No kĩũria question mark. Nĩ mũĩ nĩ nyundo ĩhũraga rwaro rwa ihiga rũgabuthĩkanga. Nĩ mũĩ. Nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ mwaki. Nĩ ũĩ nĩ nyundo. Angĩkorwo ndũrĩ wamenya Ngai na mĩena ĩyo yerĩ ndũrĩ ũramũmenya wega. Nĩ tondũ harĩa hena ngano na thawani Ngai ndatũmaga nyundo, atũmaga mwaki ũgacina thawani ũgatigwo na ngano. Na wale hena mahigari na wale hena gĩkĩro kĩyũmĩtie rĩ ndatũmaga mwaki, atũmaga nyundo. Nĩ mwanja kũnyita. Rĩu no korwo wĩtagia mwaki harĩa ha nyundo na nyundo harĩa ha mwaki. Umeshika hiyo? Gorada. Gorada imejipa. Ati ako chonjo. Ndoru ya maradirio ke pankra ndem. Ke nukio maranyita. Rĩu niĩ ngĩtinda ngiuga pankra. Makona agathuri gakuhĩ gatungu karaiga pankra. Karabatara pankro. Gathuri gakuhĩ kena nda nene karauga pankra ndem. Is not my word like fire? Says the Lord. Harĩa hothe hakũrĩte thawani hakagirio rĩage ngano ciaku twatũma mwaki. Amina. Harĩa hothe hena arĩa magũthũire magiragio rĩe ngano twatũma mwaki hau. Nakĩo gĩkĩro kĩrĩa gĩothe kĩyũmĩtie twatũma nyundo ĩringe gĩkĩro kĩu gĩothe kĩharagane. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo tũrathiĩ gwĩka ndagĩka ĩno. Amina. Rũgamai. We will apply fire where fire is applicable. We will set the power of hammer where hammer is applicable. Amen. Buskiza.
koiga riria Jehova agarurire o mateka wa Zayuni aria mari atahe akimainukia ri twahanire ta andu mekurota ngaithie kugarura gikero kiu giaku no kuona tari kurota urarota. Oh yes. Ni tondu maundu maria mekuhandika ndureciragia no mahandike. Ngai ni egukuingiria karugendo kahana tari kurota urarota urie ta mundu ucio twathomerwo woririe aya no umaciarite ni tondu mambia gutherema uri no maciarite ni tondu biacara no yakwa yanja gucenjio uri niki kirathie na mbere amukira muturire ucio. Amen. Ingira in your dreamland. Andu maigaga atiriri ni mendaga kuona their dreams come true. Rugai ni gukuingiria in that dreamland. When God overturned the captivity of Zion, we were like them that were dreaming. Ndio kwaje gukorwo na muturire utarerigagirira. Amen. It will be like a dreamland. Boria moko maku mbere ya mwathani umwira ni wega. Nidahoya muthamaki njenjeria muthamaki unjenjeria udonyie into my dreams udonyie thiini wa iroto ciakwa iria wahetio tene iria wahete kiambiriria riria cirari kuraya na niiri irari kuraya na niiri irakenagirwo ni angi no adonyiari no adonyi nigwajia gucikenera nigwajia gukenera my dreams. I will begin to enjoy my dreams. Tonwa tuito hindeo tukiyura betheko. Ngai ne gukenia. Amina. Neme citu igakiyura mukunguyo. We ndukurira ringi. Hindeo ndurire. Gukira no atiri Jehova ni ekire andu aya maundu manene. Ndikuri andu mekwanja nginya kuona makaja kwirana na mundu uyu hari undu Ngai aramwikira. Amen. Amukira neema iyo. Amen. God will overturn your captivity. Amina. Andu ange matiririaga bururi waku. Matiririaga biashara yaku. Amen. Matiririaga mushara waku. Amen. Matikugiria promotion yaku. Why God is overturning? Amen. Ngai ni aragarurania. Na ikonurete kioguo na kigongona ni kiaria. Hindi ciothe kigongona kiaria. A sacrifice. Oh, yes. No nginya igiro kigongona. Tondu amen ya kiro. Ni gwitikania na kigongona. Tukiina rwimbo ruru. Ukohutia kigongona. Ira mwathani ni ndetikania na kio. Hindi ciothe Ngai aria na Ibrahimu. Arutaga sacrifice kigongona ine kumira toguo wanjira ni ndetikania nawe. Amen. Amen itona kanua. Get a hold of a good sacrifice. Yati mwathani ukoda thimanie no rathime nginya ciana ciakwa. Andu manjagie kurania aya nao ri maimite ku. God will make you enjoy your dreams. Oh yes. Yeah.
yatigia itha na kana matagika niguo tumehere tondu me guku twina revival ikambia Tuesday Yes. nginya Friday. Twarikia ya Friday muthenya twina kesha kanitha witu wa Zimmerman. Oh yes. Kwa Reverend Patrick. Uwe gutuko na wiki busy. Mwiyumerie nikyo gitumite meshamanio no ithondekwo. Twarikia ohoro wa atumia Sunday. Tureciria tutirie Sunday imwe iwege kugia na dedication ya ciana. Tutirie angi andu matwarwo ruwi. Tutigitire undu-ini umwe. Andu mathi magabatithio. Ngoma ingi itiga gutiga itatwarwo ruwi. Ngai abatithirie Isiraeli iria-ini itune getha mahotage kurumirira Musa. Mandiko mariga mabatithirie iria-ini itune niguo mahotage kurumirira Musa. Ti marumageire Ngai. Ugiaga gubatithio ni gututhumbura guku. Tondu ngoma ingi ukoragwo nacio ni cia kwanyu na ni igiaga andu. No itwarirwo ruwi muhotage kurumirira muthikabu ndagitari JJ. Kanyambire gubundithania. Ngoma ita ndenda gukwira u ngui ya muthigari igutengeragia ni muruki igua kehera giaku no ngithio tonya mai-ini kehera githiragira hau he daimono itagatigana nawe utagathi mai-ini ciurwo ni thaha waku icire mundu gugutrace ringi niguo idaimono icio iriaga andu akwanyu igatigania nawe ruini we uthie mwena uyu ngiwi sawa ustige ithie na mai iria ciari thiini wa mundu uria ciingira ngurwe ciarorire ruwi na ni ngurwe cia hindi iyo ciathire ruwi cia riu itiri na ngoma ati ndiria ngurwe te ciagire ngoma ni cia hindi iyo na ciathire ruwi ngurwe cia riu itiri na ngoma we wamihagira ni ngumiria ngenete na ngoce Ngai mabitikio mangitigana inamo. I don't eat pork anyway. Kirathimo kia Ngai kiroge hamwe na inyui. Thii mukaingira into your dreamland. Ngai aromugegia aromucokia haria maundu mathukire amuthondekere arotuma thamaki ucio na atumia ao moke mamukue kitayaya mamuringie haria mutangiraringire. Ngai arotuma athuri acio anake acio airitu acio matugirite they bow down and come to your level. Amen. Maroke nawe amina magutware haria Ngai wendaga. Oh yes. Kirathimo kia Ngai gitikongererwo kieha kiria Ngai agukuhe gitikongererwo mirimu gitikongererwo maithori gitikaharaganie mucio waku gitikatume mwage kuiguana na your brothers. Kirathimo kia Ngai kirotwika kirathimo kuri we na gitikongererwo kieha. Amukira wega wa Ngai. Amina. Arotuma warahe kura kwina njeki nduru na mai mohuruko. Amen. Atume ciondo ciaku ciembembane. Oh yes. Na ndathime ciake makumbe maku matikanage irio ndukanage ciaku na cia gutugana in the name of Jesus. Naguo wega ucio urotwika ni kuri we na njerwa ciaku riria wathie toro ndukana thaithane gukoma Ngai akuheage toro riria riothe uroimagara Ngai arotuma wendagwo ni andu na wendagwo ni indo wendagwo ni riera na wendagwo ni iguru wendagwo ni utonga na maundu maria mothe mena riri marotonya kuri we marokurithia wiki ino yothe tugutonya toima haha wega ucio wa Ngai orotwika wa kuririrwo niwe na njarwa ciaku ritwa ria Ngai the na murio na roho mutheru uguo niguo twahoya naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngwatani ya roho mutheru tene na tene hukira ucio ngimuriganĩtie ucio wacenjerio muturire umwire ti theru wega na utugi nire twonaga hamwe nawe matuko mothe ma muoyo waku nawe nĩ ũgũtũra nyũmba-inĩ ya baba matuko matari muthia tene na tene amen. Ngai aromũrathima aciari muhe ciana cianyu
kĩndũ gĩa kũrĩa acio ma teens